Gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa aikari a kaunti ya Nyandarua no kĩo kĩrĩ na ũhoti wa kũhũthĩra motungata ma thimũ nĩ ũndũ wa wagi wa network kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhotoma kwa ũkũria na ukinyaniria wa maũndũ gatagatĩ ka muingi oro ũndũ ũmwe na thirikari. Akiaria wabici-inĩ yake hĩndĩ ĩrĩa aracereirwo nĩ maabitha rũhonge rũrĩa rũramataga maũndũ megiĩ ukinyaniria Communication Authority of Kenya, Ngavana wa Nyandarua Francis Kimemia augite nĩ thoni kaunti ĩno ĩrĩ na ũtonga wa ũrĩmi gũkorwo ĩrĩ na thĩna wa mĩtambo miega ya ukinyaniria. Na sayuthi aitu ku leverage maũndũ macio ma ICT akane kilimo maũndũ-inĩ ma kilimo kuna tungĩhota kwaraniria na farmers itu na tukamahota kumathomithia na megwika kilimo kiega nigetha kaunti itu hote gukorwo igithii na mbere to marketing cia Kenya na marketing cia nanja niko twenda teknolojia yuke guku. Rũhonge rwa Communication Authority ningĩ nĩ marekinyirie mũcemanio-inĩ wa kikao kikuu kĩharo-inĩ kĩa Olkarau kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ Ngene Gĩtukũ araugire nĩ mekũnyitana na kaunti ciothe kwambatĩria ikĩro cia ukinyaniria. We as Communications Authority, it is our responsibility to provide even quality of service. It is our responsibility to make sure that we are moving in line with what is happening in other countries as we develop ICT. Fortunately, Kenya has done very well. Rũkũ nĩ remote mũno na kaunti ĩno nene mũno. Ugima kuma na kũrĩa Kijabi Hospital gũthikinya na kũrĩa Karamton mwaka witũ na Laikipia nĩ kũndũ kũnene mũno na nĩ kaunti ĩkũnidi ũteithio hasa nĩ maũndũ-inĩ ma ICT. Kwaga kwa network nĩ hamwe na maũndũ marĩa maracũngĩrĩria kwaga ũkinyanĩria wa motungata ma thimũ na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa muingi ũngĩkorwo ũgĩbatara. To make sure that Nyandarua in particular is among those counties that are going to benefit from the role of CA in making sure that all areas are properly connected.